Nĩwoka kũndonyia? Gũtonyia nĩ ndoka. Ona mũthĩ nĩwarũgamia wega. Mũthĩ rũgamĩtie wega biũ biũ. Nĩma ngenaga mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ kũndonyia tawe. Na nĩwona ũrĩa ũrũgamagia wega. Ũgoka, ũkandwara, ũkandonyia. Mũndũ atonyia mũndũ nĩendaga mũndũ akwa mũndũ ura participate. Ura participate atĩ ndagũtonyia we nĩ ũiganagĩra ũkaigua we. Na niĩ ndeĩrire na ngoro tondũ mũthuri wakwa ndarĩ mathaa ma kũndonyia. Na ndarũgamagia. Gũtirĩ hĩndĩ ngakũ let down. By the way gĩtirĩ gũkũ. Gĩtirĩ kuo na no kĩoneke thaa ici. Atĩ ũgũtonyia? Nĩ kũndonyia. Mwanake akoretwo agĩgũtonyia? Matukũ maingĩ ona karĩ rĩa mbere. Wĩrĩa tũrĩte gũkũ. Mwanake ũyũ nĩwe ũtonyagia mũtumia wakwa? Ĩni. Sisi tuko na nguvu. Nyina wako ũnjagĩire gĩtĩo ũkona ũtonyagio nginya nĩ ihĩ. Rĩu marĩ ũyũ rĩ arũgamĩtie kũrũgamia. Atũrĩte andonyetie. Na ũrĩa njiguaga no na Friday oka ũnjũragia atĩ nĩkĩ ũhana ũguo gũthakara mũthĩ ũrakoma takana nĩ gũtonyio. Atĩrĩ kĩhĩ gĩkĩ. Au! Buroti goko Nyahururu irendio raithi ta mugate. Wirorere. Goko Nyahururu thubiri ni gukurite na rate nene muno. Goko rami ni cingirite na mabarabara mothe ma kuingira magathondeko. Iraima 100 ria 50. Ta imagine buroti ihutĩtie rami. O rami ni weno ukaingira mũgũnda waku. Kiria kĩangenia na mĩgũnda ĩno ya G Square property ni gukorwo mĩgũnda ĩno ĩna ready title na iturumite barabara na makiria kwina thitima na mae uri na maneiba makite na no ndagika nini kuma Nyahururu town na makiria ugitiri ni tosha tĩri mwega ni kundu kungiuma irio. Kiria kirangenia thiini wa kambuni ino iretwo G Squared property ni ati kia giki kia 150 urariha deposit ya 50 balance ya 100 ukariha na mieri 3. Tucerere ofici itu haha Sipiri Town, Mark of Blessing Building, kurigania na Highfield Hospital. Tuhurire namba ĩno ĩ haha nigetha we muthuri kana mutumia kana mwanake kana muiretu ona wecanwo na kia giaku kamurendaga atia 150. Nawe icio ndũngĩaga. Karibu. Yes. Wili. Yes, sasa. Poa sana. Nĩwoka kũndonyia? Gũtonyia nĩ ndoka. Ona mũthĩ nĩwarũgamia wega. Mũthĩ rũgamĩtie wega biũ biũ. Ona niĩ nĩ kandũ tũmaĩ ngũnyuaga nĩgetha ndĩkĩharĩrie tũthiĩ ũndonyia. Mũthĩ nĩwaiga mathaa. Nĩ twega mũndũ agĩthiĩ gũtonyio nĩrĩ. Endaga agĩthiĩ kwĩ mũng'oru. Rĩrĩa ndĩragũtonyia ndiendaga itherũ. Niĩ mangenaga mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ kũndonyia tawe. Na nĩwona ũrĩa ũrũgamagia wega. Ũgoka, ũkandwara, ũkandonyia. Na rĩu niĩ nyendaga mũndũ ũrani appreciate. Thengiũ mũno. Ngenaga mũno. Ona njũragia ũngĩkinyĩte to mũthĩ nyumĩrire tene ndauga njũkete tene. Rĩrĩa mũndũ atonyia mũndũ nĩendaga mũndũ akwa mũndũ ura participate. Ura participate atĩ ndagũtonyia we nĩ ũiganagĩra ũkaigua we. Na niĩ ndeĩrire na ngoro tondũ mũthuri wakwa ndarĩ mathaa ma kũndonyia na ndarũgamagia. Gũtirĩ hĩndĩ ngakũ let down. By the way gĩtirĩ gũkũ. Gĩtirĩ kuo na no kĩoneke thaa ici. Thaa 9 aume kũ. Maũndũ make ndangĩtiga ũcio. Wenda kũnjia mũthuri waku nĩ arĩ kũrũgamia biũ. Niĩ reke ngwĩre. Nona athuri a mwana na gũkũ bara. Aingĩ ao rĩ mambĩtie na ũyũ wakwa rĩ. Matũhete manyũmba manene, makari manene, maũndũ manene no kũrũgamia rĩ. Ndehota. Gũtonyia rĩ ndehota. Ona tũangiri tũthiĩ tũtonyie rĩ. Nĩ ndagĩka 2 mathimũ agathiga ndũgamĩte ũguo. Rĩu nĩ athuri magwĩire kĩgeranio. Na tondũ nĩ maremi gũkũhota gũtonyia reke tũmatonyerie. We kwanza Ngai amũrĩkĩire o we agĩkũrehe tondũ ũrĩa ũndeithĩtie. Ona ndiũĩ kana ndiũĩ ingĩkũrĩha nakĩ. Ũndeithĩtie mũno. Ndĩhakikishaga nĩ ndarũgamia nĩguo ũndonyie. Gũtonyia tarũ no kĩrĩ ngaro njega mũno mũndũ akĩremwo gũtonyia. Niĩ ona ndirĩga kwĩrwo ũguo mauga ma. Kwanja wĩigua atĩa twĩkuo ũguo? Ũndonyetie.
ona hindi ngoma gatakana ndainuka atinda akinjuria ati niki nie ngauga na ngoro we toro hau utari mathaa no ni ndatinda ndi mutonyie ni mundu urugamitie akuhiukire gikugukundie iria na munyonyi wa ciana we mari atere nyina wa kungu tugeire na mugeni wili ni okire gutucerera Yesu mwana njogu gutire uru uri ku muthuri mwatinda atia no ndo uraramia ni yako riu ri na ni ndaimira wira tene watinda wega ndatinda wega ndenda gukuria atiriri niki wekira nguo cia cume ino ri ona ngwiharagiria tondu nioka ni arugamitie arathio kundonyia ati gugutonyia ni kundonyia mwanake akoretwo agigutonyia matuko maingi ona kare ria mbere winya giturete guku mwanake yo niwe utonyagia mutumia wako ware mugutonyia mukagu no gumutonya sisi tuko na nguvu nyina wako unjageire gitio ukona utonyagio ginya ne ihe riu mari uyu ri arugamitie kurugamia utigetie o gutonyania na tiria mbere aturete andonyetie no ria njiguaga no na Friday oka unjuragia ati niki uhana uguo guthakara mothe urakoma takana ni gutonyio atire kihi giki ukona biu utonyie mutumia wako otige jogu tabotia ika hapa mwambirie gutonyania mwambirie gutonyania riu urenda kuhura tondu ni uremetwo gutonyia mwambirie gutonyania no urenda tondu ni uremetwo gutonyia mukagu how niki uyu ri maundu maria njikire ni manene na we tondu ni waremirwo ri ndureke andonyi na ndungiconoka uranjira winyihitie uteguconoka ugatira ni agutonyagia ndugiconokera kina ni urahota kurugamia waremirwo njogu conoka muno ndungihota kurugamia muthuri ta giki wogo nake njogu ndurite ngwirite urugamie ni waremirwo uyu ri ni arahota ukajambithia gwikihita giki ati ni ndaremirwo ni gugutonya ona tigugucambithia maidia ni uguteithia araguteithia tondu we ni waconoka muno muthuri tawe aibu kengwire njogu uyu ni uturite atuteithitie wona thiko iria njukaga ngakoma takana ni uturite atuteithitie uyu kihi njogu na batie guka ndaingira nyumba eno we ugathi toro gatutiga haha na mukagu kihi giki no iguite athuri maroraga nginya mutumia magatemanga aria mamakora ndakora mutekete ni kwenda ndimurage tha ici ni uragituria ndimurage tha ici uraturaga ni kwire mukoretwo mugitonyania kuma no weko banga uturage ni kwire mo urete twaritie ngikwira nginya tuthie counseling ukirega na ni uremetwo kurugamia kurugamia mathaa maku njogu theno yothe nigetha ndware swimming na ndurite ngwirite niwe undonyagia andonyagia nginya deep end shallow end gutire kundu atandonyagia na ndonyia akanyitirira wega we ndwaremirwo kurugamia mathaa tuturite guku turwite ni mathaa ukaga mathaa maria ukwenda excuse no wira ati niwe ndirethera na ciana ndimuhete ngari ngamuhe asa haha turaria uhoro wa kurugamia ri ni nie kurugamia mathaa ni tondu na ndurite ngwirite na ndwenda kurugamia njogu haha araigua uhoro wa gugutonyia niki kundonyia ni swimming pool mwanake uyu ri andonyagia shallow end akandonyia deep end yani uyu ri no uteithitie kihiko giki gitu tugatonya no igwa tugatonya deep end he handu hangi mutonyanagia kana no swimming pool asa no swimming pool na no ona riu amenyagirira ndinyua nginya mai ndunyuaga mai ndinyuaga ona ndire ndanyua amenyagirira wega shallow end deep end akanduta in case nyue mai agoka akanduta wega we atiriri pole sana mwanake geithia yes ni uraruta wira mwega muno no he undu wa makia that's means yona mwino uri ongi wi he ti uguo no anga tuthiete ko no we tuthiete ko muthuri we mwira acha muthuri no anga tuthiete ko mwira metado ari no tugathukia kuria kwa turari twita athuri ko we tugathukia kuria kwa twita athuri muthe itikira we mwira metado ari ciugo iria wari haha that's means hena mauchungu he undu ureme tamurie kana ne mago
Ninemetwo. Uremwo ni kibibi. Tigo mathota. Aria ma no ninge gutaithĩria mũthuri guo. Nĩ nitangĩruta rĩ ngĩka ũguo ĩ. Nĩ ũrageria mũno to mũtumia wakwa rĩ. Hobby yake nĩ swimming. Ana wanjirĩte swimming tutithiaga kaingĩ ngagũtwaraga. Rĩu kuma ũmũthĩ Mwanake. Nĩ ũndũ wa ũguo ndarakara. Nĩma. Twĩthiaga swimming nake. Kuma ũmũthĩ. Frame. Kanyanga frame. Nĩ akanyange frame. Ndihotaga kũrũgamia mathaa. Ihiko nyingĩ cithũkĩte nĩ mũthuri kwaga kũrũgamia. Maũndũ make. Na to nĩ ndamenya ũmũthĩ rĩu kuma ũmũthĩ ndĩrũgamagia maũndũ wanjĩra nĩ swimming tũrathi tunaenda. Nitakuwa na kupeleka hadi hiyo shallow end na deep end. Wewe ni ukunywa maji. Ndikunywa. Ona ndĩna ndeno nitawezana na hii utamu. Kemuhe maji. Maji atajiweka. Hakuna shida. Mwanake kanyanga friend. Kemuhe maji. Njogu maji tu. Keke tu dinakio maji tu. Maji tu. Wewe nayo wokaga thia maji tu Friday. Woka. Ya kwiranira mbari. Ya kwiranira mbari. Maji tu njuru. Wewe no maji kwa Saturday. Andũ makoragwo rĩngĩ manogete. Maji rĩ. Nĩ hega. Ndikio kwira mũthuri wa Ngai. Uma kwenda. Toka. Ngakuona gũkũ rĩngĩ kĩhĩ gĩkĩ. Mande. Mimi najua sana nimesoma psychology. Deep end, shallow end. Titi ati ndiramenya. Rĩu tondũ nĩ wa mũingata na wewe ndũrũgamagia mathaa. Nĩ gũcoka kũrũgamia. Angĩkorwo nĩ kĩu ndikwenda iyo swimming pool onoko thaici woe swimming costume tuthie rĩu tũgathambĩre. Ona niĩ by the way swimming is one way of cutting weight. Thikũ igĩrĩ ũmũhe wewe ũthiage ithatũ wewe nĩ ũkũnina deep end nĩ ngũnyua maĩ. Hiyo deep end ndio nitakuwa na kupeleka. Wewe hujui kuswim? Hapana, mimi najua kuswim. Wacha nikuambie. Hata ukiniona nikienda huko nje watu wananijua na swimming. Uko nje. Yes. Nyumbani ndio wewe. Sasa nyumbani ndio nataka ni maintain sasa na swim. Na gugutwara we. Unasikiaga backstroke? Unaona? Cheki maneno. Unaona backstroke? Nitakupea backstroke kutoka sidana nawe backstroke kutoka. Wewe tunaenda asubuhi. Wili tunaenda afternoon. Like tuhinge topic ino matiriri. Ndikanaona wili guku ringi. Noguo mukugite nene metwo ni gutonyia na kurugamia. Kamuona ringi haha. Na niĩ ndigukenyua maĩ. Hapana. Acha ikae. Nani ndimekaga sure hata kama nitakuwa naweka ma CCTV huku. CCTV ni ekele mwana. Nao kinyagia menya nitakuwa najua mnafanya nini isisiwe mna swim kwingine. Swimming ni nyingi si ati sijui. Si lazima tuswimie huku. Mimi swimming najua mingi sana na style za kuswim. Mimi sitakunywa maji. Ti uhoro wa guthiaga guswim na kuo uguo na ihe. Swimming pool ni ndako na mutumia oke gitĩo ũgĩthiĩ gũswim. Si unaenda kuswim na ihe hapo. Kama una swim na VP hapo niki matarona. No, ona wekirete costume ihe ni ciathũkire. Zinaangalia huku zinaona hii ni gĩthũrai zinaona. Unetogeke atiriri baby. Tiga kũnegena. Wili ndariũkaga. Tũrĩthia nawe 3 times a week. 3 times a week. 3 times, not to get Monday, Wednesday and Friday. Tunaweza anza na 3 times a week. Then itakuwa once per day. Okay. Nawe umenyerere ndikanywe maĩ. Ukandwaraga deep end wega, shallow end, no kamenyerera. Namenya twana no turarera. Ndingĩenda kũnyua maĩ. Na tondũ uri mũndũ wakwa ri, kĩhiko gĩkwenda kĩmenyererwo. Nawe umenye kũrũgamia. Kũrũgamia nĩ kũgiĩte athuri aingĩ. Wethe athuri turagio nĩ kũrũgamia. No nĩ ndemekaga sure nĩ ndarũgamia maũndũ makwa. Mothe. Ngakũhe enough time. Muthenya wa swimming. Muthenya. Twa green Monday, Wednesday and Friday. Thaa inyanya ugakoragwo haha. Tuna swim. Ukandwara kona ciothe. Na swimming umenye mĩthemba na style nyingĩ. Tũtinde tũgĩswim ga style gaka. Na to shallow end. Ka backstroke tugathiĩ. Tugathiĩ nginya deep end. Sana hii backstroke inakuanga tamu sana. Tugacoka tugathiĩ na wengi ya gũkũ. Ona frog. Tunaenda ka frog. Sijui kama unajua ka frog jump. Utanifundisha tu. Ka frog. Unaona ka frog jump mtu mkiwa na mtu wako hapo.
Frog jump. Mimi najua hii ya kukaa chini mtu anakuja juu. Unanionyesha hiyo pole pole. Unajua pia unanielewa. Rudia hapo pa juu. Mimi nakaa hivi chini. Hiyo nitakuonyesha tukiwa kwa maji. Nakaa ndani ya maji hivi na wewe unakuja juu. Kahora. Ugweka uguo. Bina haha riko. Wambe udehere kanyamu nguria. Nĩngwĩkĩra na swimming costume. Nigetha tuthie rĩu tu. Wĩkĩre karia kama hua ma beach. Alafu rĩu sasa tũrĩa ndĩrakwĩra twakĩra mandũ gũkĩndĩra. Ngwamba ngũhe mũtĩ. Mũtĩ ndũngĩigana he mũtĩ na merĩ. Niki Atumia mũtaraiganĩra na mũtĩ? Nĩ mũtĩ na merĩ. No, ona nĩndaiguĩte mũkĩaria na mũtumia ũrĩa wana wĩtagwo na Celia. Mũkiuga mũtiaiganĩra na mũtĩ. Na ngĩmwĩra onake mũiganagĩre na mũtĩ ũrĩa mwahe nĩ mũthuri. Kĩama ndĩrakwĩrĩte nĩ mĩtĩ ĩrĩ. No angĩkorwo ndũrĩ na ĩrĩ ndũkĩhe mũtĩ na merĩ. Nĩngũkũhe mũtĩ na merĩ. Gĩthiĩ ũcenjie na. Ũkwenda njenjie njĩkĩre karĩa ga sex kana? Tarora na gũkũ. Kau kana. Jao hamujaswimu na jao sana. Ona. Nitaangario hiyo mambo. Nĩngũka hi. Nĩngũka kũmenya ndeto wambe ũhe kanyamu ingĩrĩa. Sawa. Baba kĩhĩkĩ wĩkwa gũkorwo haba nĩ kĩrangũthagĩra mũndũ Jehova. Ihĩithũkĩte Jehova. Guconoka muno ndũngĩhota kũrũgamia mũthuri ta Nake Njogu. Ewe ndwara ni true, si ni ukweli. Harakirima utangĩkĩhota kũrũgamia. Ũyũ. Kĩhĩ. Na bati ndaingagĩra ũgathitoe. Tigai gũtheka mũno.